Muoroto-inĩ wa kũhũrana na ũnyihu wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩmera mĩingĩ kũũma na gũtiga aikari aingĩ magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa irio, thirikari kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ nĩ rũrugũrĩtie waki wa ndemu ya Karagũ-inĩ ĩrĩ itanya harĩ kũguna makĩria ma aikari 5,000 kuma wondi-inĩ ya Kĩrĩita. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa ndemu ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua augĩte maĩ ma ndemu ĩno nĩ makũhingũra ũrĩmi na njĩra nene nĩgetha kũnina wagi wa irio mwena ũyũ. President William Samoei Ruto na Deputy President Mũgathe Rigiji nĩ maugire nĩ makwenja ndemu ici cia gũteithĩrĩria small irrigation na hingo ĩyo no rĩo wakulima makehota handũ ha gũtũra tũrĩraga irio na andũ aya nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma, nĩona matirĩ mũgomo-inĩ, marauga wanataka maendeleo si maandamano. Gachagua atarĩirie atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa mbura na njĩra nene na gũcũngĩrĩria mĩmera mĩingĩ kũũma, na ũguo marĩ na mĩbango mĩagĩrĩru makĩria ya kwenja ndemu ĩngĩ nĩguo kũguna aikari a Ndaragwa. Na ũmũthĩ njũkire launch ndemu ĩno ya Karagũ-inĩ ĩrĩa ĩkũguna andũ 5,000 tondũ maũndũ ma household nĩ orotete gũteithia household 1,000. Ũngĩora average ya kĩrĩa andũ 5 harĩ nyũmba ĩmwe, ci nĩ ta andũ 5,000 makũgunĩka na ndemu ĩno. MCA wa gũkũ Kĩrĩita Mĩrĩ Wanjirũ nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa itacũkia rĩrĩ, akiuga gũtirĩ hĩndĩ thigino ya arĩmi ĩrĩũragĩra tũhũ kumana na wagi wa maĩ. Ũguo ndemu ĩno nĩ kuoya maĩ maingĩ mũno na arĩmi aitũ nĩ makũmĩhũthĩra kũrĩma nĩgetha tũkũrie irio iria cigũteithia bũrũri witũ, mũrĩmi endie mbembe yake wega, naguo arĩa matarĩmaga makĩone mũtu ũrĩa maretia. Ĩno nĩ game changer thĩinĩ wa itũra ritũ. Tũtirĩ tuona project ta ĩno na kumanagia na ũmũthĩ mĩeri 2 ĩgũkorwo ĩkĩrĩka, koguo arĩmi aya nĩ magũteithĩka, mahande matunda ma avocado, mahande mbembe, mahande waru cia maĩ, mahote kũhe irio bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Aikari nao nĩ mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno na gĩkeno kĩnene, makiuga rĩu maihũirwo nĩ matanya maingĩ ma kũgĩa bũthi mũnene wa irio imera-inĩ cigũka. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa maĩ, tũtionaga kĩndũ tũngĩrĩma nakĩo. Ngirigaca nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mũmbunge witũ gũka kũnyitĩrĩra project ĩno ya maĩ na nĩgetha aikari a itũra rĩrĩ mone maĩ ma kũrĩma namo. Rĩu nĩ twagũkorwo nĩ mĩtũngi mũgongo tondũ nĩ tũranogaga mũno na yathera nĩ tũgũkena tondũ tũranyuaga maĩ moru mũno. Ithuĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ twahũmũka maĩ, twathererio ndemu ĩno tondũ maĩ ma naho tutaga ma kũnyua. Ng'ombe citũ cinyuaga oro gũkũ, koguo tũnyuaga maĩ mothe ithuĩ na indo citũ, na rĩu mũthenya wa mũthenya nĩkĩo twĩna gĩkeno. Waki wa ndemu ĩno ya Karagũ-inĩ warĩka nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhe mwĩhoko na gũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi arĩa makoragwo manyoteire ũrĩmi wa maĩ na njĩra nene mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karagũ-inĩ, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.